Icera-inĩ ritũ ngurumo-inĩ cia rũĩ rwa Karĩmĩnũ, tũracemania na Isaac Wachira arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtemenga mbembe ciake itarĩ ngũrũ, akĩenda kũihe ng'ombe thutha wa riũa ihiũ gũthiĩ na mbere na kũgũmĩra mĩmera mwena ũyũ. Ndĩ haha nĩ ũndũ wa gũtema mabebe marĩa me gũkũ, nĩ ũndũ wa gũkorwo matirĩ na kĩoneki atĩ nĩ megũkũra, tondũ riũa nĩ rĩkĩru. Ũguo muoroto ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ rĩu no tũgethire mabebe macio marĩo nĩ ng'ombe, twĩrĩgĩrĩire mbura ĩgoka kĩmera kĩu kĩngĩ harĩa tũtoĩ ĩkoira rĩ. Wachira nĩ ũmwe harĩ arĩmi arĩa mathiĩte na mbere na gũkũrĩrwo maitho nĩ ng'aragu nene thutha wa magetha mao gũkundera kumana na kuongerereka kwa riũa, kũnyiha kwa ikĩro cia maĩ njũĩ-inĩ ngũrani gatũndũ gũgĩthinĩkania mĩhang'o ya ũrĩmi makĩria. Andũ managa maĩ ma gũkũria mĩmera mũno mũno ya mbura tondũ nĩyo tũtegemagĩra. Hatirĩ kĩoneki kĩngĩ tiga o kĩa ng'aragu. Ũngĩrora rũĩ ta rũrũ rwa Karĩmĩnũ nĩ ũhoro rũraiga rĩu nĩ gũthira rũrathira. Haya, ũngĩcoka ũrore mbembe iria tũrahandĩte nĩ irathiĩte wega mũno, no rĩu irakinyire handũ hangĩ oro rĩmwe ihana itũngũrũ. Makinya manini tu kuma mũgũnda-inĩ wa Wachira, mbica ya mbembe gũcinwo nĩ riũa ikahana itũngũrũ ĩgĩkĩra ũira thĩna mũnene wa ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire aikari, thĩna ũrĩa marauga matiĩharĩrĩirie kũhũrana naguo. Rĩu gũkũ gwitũ kũihũire andũ akũrũ, niĩ nĩ ngũkĩhota gũthiĩ makinya merĩ ngakĩhota gũkĩona kawĩra ĩ, ĩ mũndũ ũrĩa mũkũrũ nake ũtarahota gũkinyĩra ona atĩa egwĩka atĩa to agĩkuire, na hau nĩguo tũtarenda. Rĩu nyuma mũgũnda na tũhũtire nginya ciana nĩ ciagire gĩa gũkua na twĩna thĩna nginya wa mbeca cia gĩthomo tondũ tũrarĩmaga tũkahota kuona gĩa kũhe ciana na tũkendia tũirio twa mũgũnda. Aikari aya na arĩa marĩmaga ndũma, mbembe, marigũ, kahũa na ngwacĩ marauga ti kwega na marauga o matiregetio na ũteithio wa irio cia GMO magĩcakaya kwĩhĩrĩria gwa thĩna ũyũ mĩciĩ-inĩ. Indo rĩ iria cia mũgũnda tũrehokaga rĩ ciothe rĩ nĩ ciathira, rĩu twĩke atĩa tũkũrora nakũ? Ũguo niĩ ona ũndũ ũrĩa ndĩrenda kwĩra thirikari rĩ, mbembe icio maratinda makiuga nĩ igũka nĩ igũka rĩ, nĩ ciũke. Ona icio twĩragwo atĩ GMO rĩ, ithuĩ ti ũndũ tũregete, ta GMO no korwo twarire tene. O ũrĩa ndĩraigua thirikari nĩ ĩrateithia matũra marĩa mangĩ na irio, ona gũkũ ĩririkane andũ a itũra rĩrĩ, tondũ nĩ ma no ahũtu na no a Kenya. Maugĩte thirikari ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũmahe maĩ ma kũgacĩrithia ũrĩmi wao, makĩoneka kwendekithia gũteithio na maĩ ma ndemu ya Karĩmĩnũ ĩrĩa ĩrĩ kiromita nini tu kuma mĩgũnda-inĩ yao. Tũhotirwo nĩ ng'aragu tondũ maĩ nĩ manyihire marĩa twarĩmaga namo na maĩ maya marekĩrwo ndamu tũtihotete gũkorwo magĩtũteithia. Maĩ mahingĩrĩirio mothe ta rĩu ona tiga nĩ ta ũmũthĩ mahingũrĩirwo, makoragwo me thĩ biũ ona rĩngĩ matithiaga. Gũtaha no ũkire na njagi ũtahĩrĩre maĩ. Rĩu rĩ, no tũhoe tũrĩ aikari a gũkũ, rũĩ rũrũ rũgerete gũkũ, reke ona ithuĩ tũkorwo tũgĩteithĩka nĩruo. Maheanĩte mateta mao rĩrĩ ng'aragu nene ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra icigo ngũrani bũrũri-inĩ, kwaga kwa mbura na ũcenjia wa rĩera ikĩorotwo ta itũmi iria ciĩhĩrĩirie thĩna ũyũ. Kũhũa kwa ikĩro cia maĩ rũĩ-inĩ rũrũ nĩ kĩonereria kĩa ng'aragu nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra arĩmi mwena ũyũ, rĩu arĩmi makĩhoya thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũmahe maĩ ma ũrĩmi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma rũĩ-inĩ rwa Karĩmĩnũ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.